Blessing na Favor maciarirwo mwaka wa 2014 na kuma ndagĩka ĩrĩa maciarirwo matũire moe thibitarĩ ya Kenyatta nĩkuo mũciĩ kwao. Ciana ici citingĩrahotire kũrora na ũthiũ gwa ũthiũ kwa mĩaka 2 maratũire makuanĩte no rĩu ndagĩka o yothe kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mariaranagĩria ĩmwe kwa ĩmwe. For the first time since we did the separation, we're also very excited that they are going to meet each other. They are going to be sharing the room and possibly cracking their jokes as children who have grown up together. Madagĩtarĩ kuma thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta gũkũ Nairobi matinahitha gĩkeno kĩao nĩ gũkorwo thabarĩ ya gũthĩnja ciana ici ndĩrarĩ hũthũ. And they probably not seen each other's face, but for the first time this afternoon they will look at one another face to face, and I think that will be our greatest moment. As you know, we have done a successful separation. Today is 13 days since we did the surgery. Rĩu madagĩtarĩ nĩ macoketie ngatho kũrĩ arĩa othe maranyitire itemi mĩhang'o-inĩ ya gũtigithũkania ciana icio. It was not easy. The journey of separating these twins started 2 years ago. Blessing na Favor nĩ maraingĩrire ibuku-inĩ rĩa history amu nĩ wa mbere gũtigithũkanio gĩcigo-inĩ gĩa Sub-Saharan Africa na thabarĩ ĩyo ĩkarĩkĩrĩra wega. Rĩu twana tũtũ nĩ tumĩte wadi ya ICU ona gũtuĩka ũrigitani wao no ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.